Abunge ya kiama kia ODM matongoretio ni mutongoria wa ARIA nini bunge-ini ya kĩbũrũri Opiyo Wandayi maruteire thirikari ya President William Ruto mukana wa kwagagia atongoria AZIMIO othe na mugambo umwe magikomithia mĩario ya President William Ruto muthenya wa ira ati ni ekuhukia kaimana uteti wa Raila ODINGA. Atongoria aya maugite mĩario ĩno ndĩbatie amu Raila akoretwo agĩtetera mũingĩ ũgũithĩrio ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre. Whether we have demonstrations or not, by Kenyans demonstrating, they are simply exercising their constitutional right. And this they will do next week on Wednesday, on Thursday, on Friday, and even beyond. Ndumiriri-ini iria itumirwo nyumba cia mohoro, Raila augite mĩario ya President Ruto muthenya wa ira ati ari na mubango wa kuhukia uteti wa Raila na President wa kana Uhuru Kenyatta. Nikionereria kiganu ati kuri na mubango kugera ngero iria augite itanyitwo gukinyanĩrio ni gikundi kia mbũtũ iria iramukira mwerekera kugerera utongoria wa borithi. Na mimi nataka nimwambie rafiki yangu Uhuru, hata wewe wachana na huyu mzee. Waacha kumpatia pesa ya kununua watu wa Mungiki wachome Nairobi. Wewe umekuwa rais, wewe kuwa muungwana. Tulikuunga mkono wakati ulikuwa rais wetu. Wewe wachana, uliunga mtu kitendawili mkono tukamwangusha, wachana na yeye, na usipowachana na yeye hata wewe tutakusafirisha na huyo kitendawili wako. Ukisema ya kwamba watasafirisha Raila na Ruto Uhuru, unamaanisha nini? Una mbinu gani? Una nia gani? Lazima niwakumbushe ya kwamba wewe hauna nguvu. Raila athiĩte na mbere kuuga hau kabere ateti arĩa marũire democracy ni matũngirio marũrũ kĩhĩri ĩndĩ ona thengia kũhingũrĩrwo thitango na kũnyamario nĩ thirikari ya kũigĩũterwo matigana gũkua ngoro mbara ĩrĩa ODINGA augĩte ndegũtigithĩria gũtongoria. And all you have to do is to correct the economic problems in the country, not to threaten leaders. Athiĩte na mbere kuuga njũragano iria rĩu ikinyirie a Kenya 14 muthenya wa gatatũ kiumia-inĩ gĩkĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano ciakinyanĩirio nĩ gĩkundi gĩkĩ na muoroto wa gwĩkĩra arũrũngani guoya, no akauga mĩrũrũngano ya kiumia gĩũkĩte ya thikũ 3, 3, 4 na 5 ndĩratĩra. Ribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.